Heho ya kĩroko ndĩnagiria imwana na nyarari kwĩgarika barabara-inĩ makĩmatha ũhotani. Othe manyoteire kĩmanjĩka gĩa ciringi 30,000 iria timu hotani ĩkũinũkagia. Ihenya rĩa Ekaden nĩ rĩa mwanya na njĩra nyingĩ. Ya mbere nĩ atĩ ateng'eri makoragwo marĩ ana o timu. Ateng'eri a mbere atatũ mateng'eraga o mũndũ kilomita 5 nake wa mũico akarĩkia wĩra agĩteng'era kilomita 6. Ihenya-inĩ rĩa njamba ta mũtugo wa mahenya mangĩ ma marathon, ateng'eri manjĩrĩrie hamwe. No ũrĩa ihenya rĩkũnyita gathing'a, noguo ũtiganu wa meharĩrĩria ma ateng'eri ũkwĩyonanagia. Kilomita 6 cia mũico timu ya Ngere ya Ithanga yanjĩrĩria gũthamaka. Ithanga mahutia karũrigi thutha wa gũteng'era ithaa rĩmwe ndagĩka 15 na sekondi 34. Tukitrain tumejitoa kimwanga, yaani kufanya haya mazoezi. Ushindi wetu umetokana na zoezi zetu, si eti tulizaliwa kwa kuwa tunaweza kukimbia. Ujuzi wetu wa kukimbia ni Mungu tu, alabu hapo pengine tumetegemea zoezi. Timu ya cukuru ya Karurumo kuma Murang'a yuma namba 2 nayo Itutu kuma Kandara ĩgendera na namba 4. Nyarari cia Ithanga igũkũnjũkaga ta thwariga ikĩnengereria tũmĩtĩ na kũrikia ihenya mbere ya timu cia Gatitũ kuma Kandara na Kĩmandi kuma Gatanga. Nĩ ndakena nĩ ũndũ wa gũkorwo ngĩũka Ndakainĩ Dam tondũ ndirĩ ndakinya na ndaiga na ndaiga njokerie mũndũ wothe ũrĩa wĩrutĩire gũkorwo akĩtũteithia gũkinya gũkũ. Ithe yakwa ya gũcinda nĩ ngoretwo mũciĩ ngĩruta my exercise. Wagi wa iratũ cia gũteng'era nĩ unaga moko kĩo kĩa ateng'eri na nĩkĩo Tashi Mũragũri yanjĩrĩirie gĩkundi gĩa kũhe ciana iratũ cia gũteng'era. Tua yakwa me magũrũ matheri na ta rĩu ona mangĩkuonia na kũrĩa thĩ nĩ ũkuona ũrĩa makumuthĩtwo nĩ maramu hĩndĩ ĩyo megũteng'eraga. Ũguo tũngĩona andũ mangĩtũteithia na uniform na iratũ no tũkene mũno. Ihenya rĩa Ndakainĩ Half Marathon na rĩrĩa rĩharagĩrĩrio o mwaka rĩkaharĩrio mweri wa 10 no ti mweri wa 9 ũrĩa ũkoretwo ũrĩ mũtugo. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo John Carter Wanjohi.